Yo, there's a boy. Urerorera Mĩaki na Mĩmbi TV, ngiraha niho muciĩ, wĩigue wĩ muciĩ. Waga muthikiriria na mwiroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngiraha niho muciĩ, wĩigue wĩ muciĩ. Riu show ya ira nĩragĩtigire ingĩ magĩkenete mũno, ĩrĩa rakĩrĩ na Karango wa Mũraya o hamwe na Samido, no kana kaitũ ya karakĩrĩ na gĩkeno mũno nĩ thutha wa kũng'eng'anĩrwo nĩ challenge irakĩrĩ ho, karakĩũria atĩrĩrĩ nĩ Samido, ũgũkĩenda da kana kitambi kana mbeca, hakagĩtuĩka gũtukanĩrwo mũno tondũ nakĩona Karango nĩ aragĩkĩenda na Samido o hamwe nĩ aragĩkĩenda. Rĩu andũ nĩ maragĩcangamũkire mũno tondũ Fred Samido ĩkoretwo perform wega tũraririkana ta ciĩrĩgĩte gũ perform harĩa mena Wanja Asali ĩrĩa ĩkenirie andũ mũno. Ĩno nayo nĩ ĩngĩ sponsored nĩ Raha Premium mũtu wa Gabagara. Gũtiga ũkĩenjoy na video ĩno, tika comment hau hamwe na gũshare Mĩaki na Mĩmbi TV. Lagunya Tuhan angkat unataka tumbo ama flexibility? Unajua ukienda na Karango akikuja nyumbani hujui kama anataka chakula ama anataka ino. Sawa sawa.